Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku, igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka, tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩakundera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ, kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana, mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthire kuma thinashara cia rũcinĩ. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Ũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia, tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku, tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga
riria makaera Ngai mamung'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe
giothe twakeirwo githĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire twetereire wĩra wa Roho tirie gũthira tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo kĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nĩ kwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori
ta muici atawa manyu mutikaorie. Kinya iguru ugatiterere waigua kiurio ugendo ruru rugathira ri mwathani aigire agoka ta muici atawa manyu mutikahorie. Akinya iguru nikahuruka na kuu ngatura na gikeno wina ratare angi mabatire tuture miake tari muthia ugatiterere waigua kiurio rugendo ruru rugathira ri mwathani aigire agoka ta muici atawa manyu mutikahorie. Arata kwa mutigetigire ona mwathenio mutikamake twakinya iguru nitukarihwo bara iria ciothe twanahurana ugatiterere waigua kiurio rugendo ruru rugathira ri mwathani aigire agoka ta muici atawa manyu mutikahorie. Tutigaine gukuhiriria gitini giaku gio thingu na gio theru ona tutigaine gukuhiriria metha-ini yaku mwathani ndeiga moko-ini maku Ngai ngihoya kuhithwo na kuriithio na kumenyererwo niwe ndahoya gutungatwo niwe mwathani iguru ria maundu mothe ndahoya unjiguirire tha rucini ruru Ngai ni tondu we niwe unjui makiria ma uria ndiui na we niwe Ngai kigongona kia matu-ini uthurite na ukanyamura na ukangitiriria maguta niwe unjaragira metha ino kiroko twi hamwe na athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi nigetha twarie mugambo waku Ngai. Nie ndire indo ingihota kwikira utahotithitie ndire indo ingihota kuga mwathani utandeithĩtie uria nguga na uria ngwaria no ndahoya kuhithwo muno niwe Ngai kigongona kia ma ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia na utagarurukaga ndahoya tha ciaku mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi no menyo no tauku na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano nigukania thino mawaganu ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we wahotithia mwathani nigukena na nigukwira muno nigukena muno nigwenyihia muno Ngai witu kigongona kia matu-ini ukihuthira tu ota kindu giaku kia wira njiguirira tho kihuthira no ririkane ndi mundu umbite na moko maku no ririkane ndi mundu uciaritwo guku muhuro wa riua agakurira mawaganu-ini na mehia-ini ona maundu-ini maritu. Jehova ndukae kurora wonje wakwa kana uhuthu wakwa we wi Ngai uyuirwo ni tha wi Ngai uyuirwo ni utugi ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia muthinjiri mwega nindagutia muno Ngai ngihoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe nindahoya unyonekanira ni tondu we niwe Ngai witu ni thengiu ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya unengerete mahoya-ini maya ma rucini ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri Ngai kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuria kwa Jehova Jire nindagutia ni tondu wa utungata uyu wa mahoya maya ndanengera na programu ino moko-ini maku mwathani Jehova mihithage no tuhe fifa no tuhe gwitikirika riera-ini riri ndaregana na mbara ciothe cia riera-ini
Ngai kigongona kia matu-ini irathimo iria werekeirie kuri ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kuri ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha tũrũĩrĩre na tũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Indo citũ cia nohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa magũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe igue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩ tũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire. No kĩondũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu na ũtheru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnyite guoko arĩwe, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikanamĩcirĩri kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na rĩrĩ mũthamaki ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nĩgetha hote gũthomithia andũ aku, na nĩgetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa, njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane. Mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Ndetiganĩria harĩwe Mwathani, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani. Jehova nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia, Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani, ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai, ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ, na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri,
kiugo kiria kiri uhonio, kiugo kiria kiri na upako wa mithemba yothe, twi moko-ini maku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twawĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra ngai iria ikaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe makũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani, we ũiyũragwo nĩ tha no ũtugi gakinyĩrĩra andũ aku, tũiguĩrĩre tha no ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru, rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage, nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria mahoya, na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka, twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, na we ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengio, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũra ũgacĩrĩte na ũrotũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, we mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe,
tugikwira we niwe thayu na we niwe gikeno gitu, we niwe hinya witu, we niwe utorania witu. Twi hariwe muthinjiri wa thinjiri, tugikwira ni thengiu ni tondu wa guturuta kugerera roho-ini waku mutheru, tumenye maundu maria tubatie ni kumenya nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia. Jesu kigongona githeru tuiguirire tha. Ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ni tondu wa gutwenda nikio wi hamwe na ithui, ni tondu wa gutwenda nikio watunyita guoko, nikio watutigithukania na mitino ya barabara, nikio watutigithukania na ikuo ciothe, nikio watutigithukania na mirimu yothe, nikio watutigithukania na mathina mothe. Wewe Ngai hamwe na ithui, na wewe Ngai hinya witu. Twi hariwe muriithi mwega, twi hariwe Jesu muru wa Ngai. Wewe Ngai utacenjagia, na we Ngai utagarurukaga. Nidakunenehia muno, nidagutugiria muno, na gutire Ngai ungi tawe. Turathimire wira wa moko maitu, turathimire utungata uyu Ngai. Tweiga hariwe twi we niwe Ngai witu. Reke kanitha waku ugie na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nigetha tugaturania nawe Jesu. Ngai kigongona kia matu-ini, nitukuwe na nitukumenyete, na tukamenya we niwe Ngai witu. Twi moko-ini maku Mwathani, Ngai kigongona kia matu-ini twi maguru-ini maku. Tukwinyihirie muno na tukwambararitie muno, tugikwira wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru. Tweiga hariwe tumenyete we niwe uheanaga gikeno, we niwe uhonanagia na niwe uheanaga thayu, na we niwe utongoragia andu aria wendete. Tutongorie mahoya-ini ma rucini, tutongorie mahoya-ini ma hwaini, tutongorie tungata-ini Ngai kigongona kia matu-ini uria turagutungatira mahinda maya. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Adaigende arwaru murimu etagwo ika, oya ika imuonio, oya Ngai umenye urienda, na uhoe Ngai umenye uria thuire. Ngoro kurathimwo ni ya mundu tarwaraga, murimu etagwo njuku, etũragio ni mahoya. Oya Ngai ndukanarware meciria. Murimu uthuka ndi uria witagwo rumena, uthukagia irikaniro, uthu ni murimu muru, na uiru ni murimu ninaga andu. Bururi wothe andu othe makimenana, andu aitura mamenane, othe ni maninanaga. O mundu aragia cia uria ungi uru. Mena uthu meciranagiria uru, na magathukia maundu, mundu akei undu wa uria ungi. Gitumi othe ni arwaru meciria, uiru ndungihota guturia kirikaniro, uiru rwaragia meciria, gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka. Mwago wanenera andu moigethe gwi thayu, menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru. Ngai we
Ngai umenye ũrĩenda no Ngai umenye ũrĩa thũire. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na tũingĩre thĩinĩ wa ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, tũigue mũgambo wake kuma ibuku-inĩ rĩake itheru, nĩ tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrori gitũ, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Tũrĩkanĩre na Ngai, tũtwarane na Ngai, tũigue Ngai na tũmwathĩkĩre nĩgetha hinya na ũhoti wake ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Tũhumbe riri waku Mwathani, ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũtetiragio nĩ mũcukani. Riri waku ũrĩa ũtetiragio nĩ ndamathia, riri waku ũrĩa ũtetiragio nĩ caitani. Tũhe hinya wa ũira wa nĩmĩ cia tũnua twitũ nĩgetha tũrute ũira wa kiugo gĩaku, twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ kiugo gĩaku nĩ kĩhoraga, kiugo gĩaku nĩ kĩambatagĩria, kiugo gĩaku nĩ kĩnenehagia, nĩ gĩtongagia, nĩ kĩhoraga na nĩ gĩkaga maũndũ manene ma ũtugi. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ ũgitĩri, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ ũhotani. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Jehova, tindania hamwe na ithuĩ na ũtũmenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo, na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani, rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ rĩrĩ wĩhokeku mũingĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya monganĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa megũthikĩrĩria macereirwo, arĩa megũthikĩrĩria ihinda rĩrĩa mekuona mathaa ma gũthikĩrĩria. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa megũthikĩrĩria direct tũkĩaranĩria nao na tũgĩtwarana nao. Ndaria kĩrathimo. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mũgambo ũyũ nĩ waku Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, ũtorani ũyũ nĩ waku Mwathani. Nĩ thengio Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, mabũrũri me kũraihu na mangĩ me gũkuhĩ, matũũra-inĩ matiganĩte na matũũra-inĩ maraihanĩrĩirie. Othe ndamaiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩgocithagie Ngai na wĩyonithanagie mahinda marĩ mothe. Rũgariũrana na arĩa magariũranaga na wĩra waku, rũa na arĩa marũaga na wĩra waku, no gitĩra andũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe, na tondũ hema-inĩ yaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩrĩte tũkindĩrie thĩinĩ wa hema, no njetereire kuona wega na ũtugi waku, no njetereire kuona ũgĩtoranĩria andũ arĩa marĩ aku. Ngai ndagũthaitha ũtũtoranĩrie, ũtũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru na Ngai mũigua tha. Tũkĩambĩrĩria kiugo gĩaku rũcinĩ rũrũ, ĩtĩkĩra gũtũhe roho wa ũũgĩ, ĩtĩkĩra gũtũhe roho wa kĩririkano, ũtũhe memory njega kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha tũririkane maũndũ marĩa tũthomete na marĩa twarĩtie, na marĩa ũgũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tondũ nĩwe mũrutani witũ mũnene. Ngai witũ, ĩtĩkĩra ũkorwo ĩtĩkĩra atũrute na atũthomithie, na wĩtĩkĩre ũkorwo ho maũndũ-inĩ mothe marĩa tũgũthomithio, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtuĩke ũteithio kũrĩ kĩrĩndĩ.
tawa waku umurikagira andu othe, utheri waku umurikagira andu othe, ukoragwo ucurĩtio handũ kĩrĩma igũrũ nigetha warĩre arĩa me nduma-inĩ, tũteithie gũtuĩka ũtheri wa thĩ nigetha tũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ hamwe naniĩ na nĩ ndĩ hamwe nawe nigetha tũcire, twaranĩrie, tũranie na twĩrane ũrĩa Ngai witũ arenda. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩega tondũ gĩtũmaga twarie ciugo ng'ima, ciugo ciĩna ũhotani, ciugo itarĩ na matũhũhũ, ciugo cia wendo mũingĩ, ciugo cia gũtarana, ciugo cia kumĩrania ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ciugo cia kuohanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Nĩtũthomete nawe na tũkaria kiugo kĩa Ngai na tũgathoma ũnene wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ, na tũkona wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ, na tũgathiĩ na mbere na kũigua mũgambo wa Ngai witũ, na tũgakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩtũkoretwo twĩ hamwe na inyuĩ tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na tũgakorwo twĩ hamwe na inyuĩ tũrĩthomete kuma Jeremia 1 nginya 36, na Roho Mũtheru wa Ngai arandeithagia ona gũkinyia hau tũkinyĩtie nĩ kĩama. No ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia nĩrĩtũthomithĩtie maũndũ maingĩ, nĩrĩtũmĩte tũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ, na no rĩmwe rĩa marĩa rĩtũgereirie ruo-inĩ, thĩna-inĩ, maũndũ-inĩ manene. No Ngai agoka agatũhotanĩra tondũ tũtiendagwo tũthome ibuku rĩrĩ, tũtiendagwo tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũtiendagwo tũmenye ma, na tũtiendagwo tũmenye ũhoro ũrĩa wĩho mahinda-inĩ marĩa tũrĩ na mahinda-inĩ marĩa tũratũra. Ũguo ti wendi wa Akalidei, ona ti wendi wa Ahumenayo, ona ti wendi wa Amenakristo gũkorwo tũkĩarahũka rũcinĩ tũgathoma kiugo kĩa Ngai, ona ti wendi wa Damathia gũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai o rũcinĩ. No Ngai witũ nĩ atũhotanĩire ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũnyitĩte guoko na Ngai witũ agatũririkana. Ona twagerera njũĩ-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ, no nga njũĩ icio igĩkũrindanĩtie. Ona twagerera mwaki-inĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, no nga mwaki ũcio ũgĩgũcinĩte. No ngana mwaki ũcio ũgĩtũmĩte ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ nĩnĩmbĩ ciaguo. No ngana mwaki ũcio ũgĩtũmĩte ona ũnunge ndogo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ noga akĩagĩte gũtũkua kĩndayaya ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ nĩ atũririkanĩte, Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩire, na Ngai ũyũ nĩ atwĩkĩte maũndũ manene mũno motugi. Kĩndũ kĩrĩa ingiuga mabuku-inĩ maya tũkoretwo tũgĩthoma, rũcinĩ tũgathoma ibuku rĩa mũnabii, the major prophet ũgwĩtwo Jeremiah. Nĩ tũkoretwo tũhĩgĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai. Roho wa Ngai ndatũtiganĩirie, nĩ etĩkĩrĩte gũtuĩka mũrutani witũ mũnene, nĩ etĩkĩrĩte gũtũruta, nĩ etĩkĩrĩte gũtũthomithia. Roho wa Ngai nĩ etĩkĩrĩte gũtũhũthĩria na gũtũtaũrĩra, na Ngai witũ nĩ atũhete kĩririkano. Mwathani Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Oho no ngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu na kwaga kũrora mwena wa itherero kana wa ithũĩro. Ũgathura o mahoya ma rũcinĩ, ũgathura o programu ya mahoya ma rũcinĩ, na ũgathura programu ya mahoya ma hwaĩ-inĩ. No kũiga nĩ ũgũkindĩria, nĩ ũgweterera,
riria kiugo kiracokerwo ugacokanira hamwe na tugacokera hamwe. Ngai witu amurathime. Ona riria kurekirwo repeat ona ndikoragwo ngithikiriria nigetha ngamenya kuria kwina errors, kuria kwina mahitia, ngoragwo thikiriirie muno na no ngoragwo ngiruthiriria no na utwi nake uhoro-ini wa repeat. Ngai witu agagiturathima muno na hinya wa Ngai witu ukonekana. Nitwarikiriirie nie nawe thiini wa ibuku ria Jeremia 36 na ni ibuku twathomire na ni riatumire o tugie na ugi wa Ngai na tugie na umenyo wa Ngai, na ni waririkana tugitigirira muthamaki nieta mundu ugwitwo Jeremia na mundu ugwitwo Baruku wa Neria, mwandiki munene wa marua uria wateithagiriria mundu wa Ngai ugwitwo Jeremia, na ni watigireire ni tuiga atiriri muthamaki uyu ni etia gikunjo kiu na ni agitaruranga na ni agiikia riko no tamaka. Uhoro ucio wacinirwo ri, uhoro ucio watarurangirwo ri, Ngai aukiire Jeremia na njira nene, na tondu Jeremia ndandikite muthamaki agitaruranga ibuku riu akiricina, uhoro ucio kiongererwo hau na nikio uratukinyirira muthenya wa umuthi. Uguo ni kuri maundu maingi muno tuthomete na tukamenya na tugataukwo. Uguo ndukamake ni kiria giaku gicinitwo, ndukamake ni kiria giaku kiurite, ndukamake ni kiria giaku githinikanitio, ndukamake ni kiria giaku kiyitwo. No he guka uhoro ungi tondu Ngai ndathengete matu-ini maku, Ngai ndathengete giti-ini giake gĩa thamaki. Ngai uyu ni Ngai na ikarire giti-ini giake gĩa ũthingu na ũtheru, na Ngai uyu ni athamakite, na kiria giaku urona ta githengete Ngai ni egugucokeria. Ona ni kiria giakwa ndirona ta githengete Ngai witu ni ekunjokeria. Kiria giakwa ingiona ta kiyitwo, kiria giakwa ingiona ta kigayanitwo kana ta kigayanitio, Ngai witu ni ekunjokeria. Tondu Ngai ndatigite kwaria, Ngai ndatigite guthamaka, Ngai ndatigite kuheana uhoro uria wi wake. Ngai no arauheana. Gucina gwa gikunjo kwa muthamaki Jehoiakimu gutiagiririe mundu gwitwo Jeremia athie na mbere na kuratha, na gutiagiririe mundu gwitwo Jeremia na Baruku athie na mbere na kwandika. Kiria gwekire ni maundu mangi mongererekire. Bwana asifiwe sana. Maundu mangi makiongerereka thiini wa ibuku-ini riu. Tareke tucokere na thutha hanini tuthome thiini wa kamũra-inĩ ga 32 nigetha turikiririe wega, nguririkanie maundu maria twakoretwo tugithoma na nigetha tuhote guthie na mbere na kiugo kia Ngai. Thiini wa Jeremia 36 verse 32 maandiko maroiga atiriri, hindi iyo Jeremia agikioya ibuku ringi. Tacokeria Ngai ngatho tondu mabuku ti mathiru ma kwandikirwo uhoro uria Ngai arenda. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Agikioya ibuku ringi ria gikunjo o uria nengerete ndacenjirie. Tareke ngwire andu a Ngai maticenjagia uguo, na haha ugie na ugi na umenyo. Mundu wa Ngai ambiriria thabari ona arakario ti mundu wa kurakara, ona okirirwo ti mundu wa kwiyuriria, ona igirirwo igenyo ndamakaga na ndatigithagiria gwika uria areka. Jeremia ndatigithirie ona ko ni Baruku wathirie akineana marua macio. Ni angioririo ni Jeremia uregire kuregana gikunjo kiu niki, ucinithirie gikunjo turutire wira munene uguo niki. Jeremia ndamuririe ona matiatindireire cira. Mwathani Ngai witu atuiguirire tha. We ukoragwo na ngoro nditu wira-ini wa Ngai, we ukoragwo na ngoro itari ya kuohanira, we utakoragwo na ngoro ya urutani, no kuorota mehia, no kuorota waganu, no kuorota andu ni mohoretwo, andu ni moimite kombo-ini, andu ni moimite waganu-ini, andu ni moimite umaraya-ini, andu ni moimite utharia-ini, andu ni moimite uici-ini, andu ni moimite hoi-ini wa mihianano aria mari thiini wa kigongona gia Theophilus.
Church aria mari thiini wa kigongona gya Theophilus TV ni moimite waganuini, ni moimite umaraya-ini, ni moimite uici-ini, ni moimite okombo-ini wa mithemba yothe. Ni njui ni mumite waganuini, ni njui ni murutitwo na mukarutirwo wira ni Ngai. Ni hari wira murutirwo ni mwene uhoti, ni hari wira murutirwo ni mwene hinya, ni hari wira murutirwo ni Ngai uria turaga muoyo. Kiria turorota ni rugendo ruria turathie, rugendo ruru ni turaruthie. Taruthiriria wone conversation ya mundu gwitwo Jeremia na mundu gwitwo Baruku. Jeremia ndanatuira Baruku cira, ona ndanatinda akimuria we nawe wetwo ri uthire uregire kwaga guthie niki. Baruku we wetwo ri na ni uria turutite wira muritu kigongona-ini giki ri gia gikunjo na kwandika ri Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Baruku tondu ni ui ni witirwo ri uregire kuhitha gikunjo kiu niki kana neane kiria gitari kiandiki undu matiatindireire cira ucio. Ni mamenyaga uhoro wina mwene, uhoro wina uhoti wina Ngai, uhoro wa ugi no menyo no tauku nduthirite uria wacinirwo ni muthamaki, wacinirwo nigetha arumu, wacinirwo nigetha ritwa ria Ngai rigocwo na kumenyeke ni kuri andu kuma tene matuire maruaga na kigongona kia Ngai na matuire maruaga na wira wa Ngai. Mwathani arotuiguirira tha ari na ari ithe witu. Ati hindi Jeremia agikioya ibuku riki, uguo mabuku matiari mathiru. Jeremia akimenya ibuku ti thiru na mahinda ti mathiru. Kindu kiria kina bata ni kumenya mahinda ti mathiru ma Ngai kwaria na andu ake, mahinda ti mathiru ma Ngai guturirikana, ma Ngai gutuhe ihinda ringi, mahinda ti mathiru ma kunengerwo ibuku ringi. Uguo mahinda ti mathiru ma kwandika gikunjo kingi. Ni tukwandika gikunjo na tukwandika kina hinya gukira kiria kia mbere, tukwandika kina mohoro mega na morutani mega gukira maria ma mbere. Mwathani arogocwo muno. Baruku akinengerwo ibuku ringi ni mundu gwitwo muroithe witu Jeremia, akinengerwo gikunjo kingi ni ndungata ya Ngai igwitwo munabii Jeremia. Jeremia ndatindire na cira ta uria twanatinda naguo. Jeremia ndatindirire na kuorota ta uria andu manorota, ati nginya no cenjagie rhythm ya rwimbo ugacenjia muinire wa rwimbo ni tondu wa marakara ma mundu umwe, ni tondu wa mehia ma mundu umwe. Kanitha wothe ukarakarirwo, andu othe makarakarirwo. Bwana asifiwe sana. Na ni nderire Ngai undu umwe, ona ingigakorwo thecetwo ruhiu kana itimu rikoimirana na mwena uyu ungi ngiruta igongona, Ngai ndukanareke kirinde giki gitaukwo, ndukanareke nguithie ruo ruria ndina ruo kirinde giki giaku, ndukanareke njikarire giti giki wega waku wage kunjigana. Rekaga wega waku kanjigana ngarutana kiugo giaku uria gitarie. Na korwo ni gia kuguthuka ngakiguthuka, akorwo ni gia kwaria kahora ngakiaria kahora, na uria Ngai witu egukorwo akindeithia na akihuthira. Mwathani arogocwo. Uguo ri ngienda kuga atiriri, Jeremia agitaukwo. Baruku ti kwenda ongerendire kiugo kiu gicinwo, ti kwenda ongerendire gikunjo kiu gitarurwo, ti kwenda ongerendire urute wira wa tuhu wa gutinda ukiandika mwanjia iria cietagwo dictations, ugutinda ukiandika o uria ndiroiga. No ni hari na bata gikunjo kiu kia mbere gicinwo, ni hari na bata gikunjo kiu kia mbere kieherio na gitarurangwo, nigetha riri Mwathani Ngai witu agocwo muno na nenehe muno, nigetha riri muno na mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Hongererwo ni kwari na muthamaki muguruki utendaga kuigua kiugo kia Ngai, ni kwari na muthamaki watarurangire gikunjo kia Jeremia hatingiongereirwo hau na maundu mangi maingi maria mekirirwo thiini wa gikunjo kiu, tondu kia mbere ni giakirikirie gucinwo ni muthamaki wetagwo Jehoiakimu. Ngai witu arotuma tugie na andu mena ngoro ta ya Jeremia, tondu ndathinikanirie Baruku. Kana ndukuona mundu ni abatie ni guthinikanio tukiaria ma, mundu na akibatie kuheo kindu gitagwo na githungu summary dismissal. Bwana asifiwe sana. Abatie ni kufutwo wira na tunywo benefit ciake ciothe. Abatie ni kweherio wabici iyo ya wandiki. Abatie ni kufutwo na guthengio na tunywo masafi ma wabici. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai.
abatie nĩ gũthengio biũ abatie nĩ kũbutwo wĩra. Baruku abatie nĩ gũthengio wĩra-inĩ ũyũ tondũ ti Jeremia waneanire gĩkũnjo na moko make. Mũndũ ũrĩa waneanire gĩkũnjo na moko make rĩ, na ũrĩa wathire gũthomanĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thamaki rĩ, nũũ? Githĩ ti Baruku wa Neria? Niwe wathire agĩthoma, niwe wathire akĩaria na andũ arĩa mawaririe nake athitangĩtwo nĩ gathuri keho karata gakwa getagwo Mikaia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũririkana rũgano rwa Mikaia tũkĩrũthoma, nĩ ũkũririkana tũkĩaria ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũkinyia wa ndeto rĩ ndahĩtagia, na wĩmenyerere ndũkanakinyie ndeto ũtaiguĩte. Mikaia akinyirie ndeto iria aiguĩte, akinyirie ndeto iria aiguĩte igĩthomwo. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkwĩra akorwo nĩ ũkũririkana andũ a Ngai a tene, andũ arĩa makinyagia report kana reporters kana messengers, office messengers makoragwo marĩ arũme. Ndigwĩte handũ ndigĩthomete kĩrĩkanĩro gĩothe na ndikwenda kuga nĩ ndĩkĩũĩ mũno, no nyende kuga nginya harĩa thomete arũme atheri nĩo makinyagia report kũrĩ anabii a Ngai, nĩo makinyagia report kũrĩ athamaki. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, nĩo makinyagia report mũndũ mũna nĩ ekũragwo. Tarĩu harĩ ũrĩa wakinyirie report kũrĩ Danieli akĩmwĩra mũthamaki nĩ ehĩtĩte na akoiga nĩ ekũraga andũ arĩa othe ogĩ a Babuloni. Na rĩu Danieli onawe ũrataranĩrio kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa ogĩ. Nĩ kũrĩ wakinyirie report kũrĩ Nebukadnezaru atĩ mũthamaki nĩ agwakia mwaki. Bwana asifiwe sana. Makanyitana makahoya, Ngai ũyũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ wakinyirie report, no wakinyirie report kuma kũrĩ Ahab agĩkinyĩria mũndũ wa Ngai wetagwo Elijah. O nginya hĩndĩ ĩrĩa Elijah oigire rĩu nĩ kũra ngũra, nĩ gũthiĩ na nĩ ndamenya mũndũ ũgwĩtwo Jezebeli nĩ mũragani. Ngai ũyũ nĩ Ngai, ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai ũyũ witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai ũyũ witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo nĩ kũrĩ andũ aingĩ makinyagia riboti, ona no kũrĩ anabii a Ngai matũmagwo kũrĩ athamaki. Tarora mũndũ ta Nathanieli, mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akinyagia ndũmĩrĩri kũrĩa. Tarora andũ ta Sadoku, Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũrathime. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka marũa marĩa Jehoiakimu andĩkĩte, ũririkane kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ matarũrangwo, nĩ matinangio na kahiũ nĩgetha mahote kũhĩa wega. Na ibuku rĩu rĩkĩhĩa ũhoro ũcio gĩthira, na mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ndatindanĩrĩire akĩnegenia mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Nĩ kwĩrorera eroreire akĩmenya wĩra ũrĩ moko, indo irĩ moko nĩ kũrĩmwo irĩmagwo. Ũtungata ũrĩ ho, Ngai witũ ndaũninĩte. Hinya wa ũtungata ũrĩ ho, Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ maũndũ mendaga kũritũhio no ti maritũ. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũritũhia maũndũ no ti maritũ, na mũrigo gũkuo ũrĩ o wiki. Mwathani arogocwo. Jeremia akĩmenya nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũhothia mũrigo, nĩgetha ndũkanditũhĩre na ndikaritũhĩrie mwandĩki marũa ũyũ wakwa. Maandĩko mauga atĩa? Akĩmũnengera ibuku rĩngĩ. Amũnengera ibuku rĩngĩ rĩ, Mwathani arogocwo, rĩa gĩkũnjo akĩrĩnengera Baruku wa Neria ũcio mwandĩki marũa, nake agĩcoka kwandĩka ibuku-inĩ rĩu mohoro mothe marĩa acokire kũheo nĩ Jeremia. Ũguo Jeremia rĩ, ũhoro ndaninĩte. Ũhoro wa gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ndagĩthengetie ngoro-inĩ yake, meciria-inĩ make. Roho mũtheru wa Ngai ũrĩa wamũguũragĩria na ũrĩa wamũheaga ũhoro rĩ, ndathengete thĩinĩ wa Jeremia. Ũguo no athire na mbere na kũmũhe ũhoro. Naguo hinya wa kwandĩka rĩ, warĩ o moko-inĩ ma Baruku wa Neria, na agĩtuĩka nĩ ekwandĩka mohoro maingĩ, na agĩtuĩka nĩ ekwandĩka o maũndũ mangĩ ta marĩa athirwo nĩ Jeremia, ta marĩa athĩtwo mbere. Maũndũ marĩa athĩtwo ma mbere nĩ athĩtwo
Riu ningi ni mathukio. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwire uhoro wa ibuku riri gucinwo ni ritumite ndicirie maundu maingi muno na rigatuma ngie na revelation ya maundu maingi muno tondu tugithoma tigaga guthondeka ni nie ndiraguthomithia ona nie ngoragwo kirathi ni njokaga ngathikiriria uria tuguthomaga ona kungikariga gukana nyuma nie no ngamenya turathomithio nie hamwe nawe ni Roho Mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na maundu mangi Roho wa Ngai atuthomithagia ni makome maritu muno tondu mangi na tigukoragwo ngoragwo njui andu mana njuria kana ni ngoragwo thomete kana ni Roho wa Ngai uthomithanagia tini ni ni kwirekereria huthirwo tutakindu kia wira kia Ngai na tikuga ndi mwagiriru no ngoro itari mwagiriru maitho-ini maku no ngoro itari mwagiriru maitho-ini ma kirindi no ngoro itari mwagiriru mbere ya kigongona kia Ngai no ni ngugoca Ngai wa Isiraeli uria wameririe njuire ya Samson ni ngugoca Ngai wa Isiraeli uria watwaranaga na andu akia tene ni ngugoca Ngai wa Isiraeli uria watwaranaga na andu aria endete. Mwathani arogocwo. Uria watwaranaga na andu aria thurite na akamura ngagoca Ngai tondu gutiri hindi twaikara thi Roho wa Ngai akaga gutwariria kiugo kina uguni ona korwo wendwa na nyita ni matukuya na marakara ni kuri aria makoragwo makiaririo ihinda riu ririo rirakaruka ri we ni uritaukwo ni Roho wa Ngai uria arutaga wira ni uritaukwo ni Roho Mutheru uria huthikaga thiini wa kigongona-ini giki ririo uri ibukari itondu andu no aibu andu no arakaru andu no atukuyanu Ngai witu aroguteithia. Wira wa Ngai ti wira wa kurakarira. Wira wa Ngai ti wira wa kuimbira. Wira wa Ngai ni wira wa kwenyihia, ni wira wa guthikiriria na ni wira wa kuga uria wiritwo uge. Ngai akurathime. Nindiciritie muno ndungata na ngombo cia wira wa Ngai uhoro wa gikunjo giki giatarurirwo na gigicinwo. Ni mabuku maigana atia manacinwo maku maria wandikite? Ni wira wigana atia wanaruta ukenda gutuwo mata no kenda gutuwo kindu gitari kiene ona ni ciana irio ciarite? Gutiri muciari wanagura arori akanengera muriu ikaga kuruta wira na akaga umithio rori-ini iyo tondu araga umithio niki? Tondu muria thukuma no kuria na kunyua. Gutiri muciari wanathomithia mwana na mbeca nyingi muno no mwana ucio githomo kiu gigatuika gia tuhu na gigatuika ti uteithio hari mwana, ti uteithio hari muciari, ona ti uteithio hari mundu no wa family. Tondu riri mwana ucio no imira hari imirira ri akaingira maundu-ini mathi. Ndirakorire gikunjo kia mbere ni gitarurange. Gikunjo kia mbere ni gitarurange. No mundu gwitwo Jeremia ndanogirio ni Baruku. Mundu gwitwo Jeremia ndaikarire thi kwaririra Baruku uria aramwikaniria. Ni murona uria ndirahe andu wira makanjikania matharau. Ni murona uria ndirahe wira andu wira makanjiguira wiru. Jeremia ndari na miario ta iyo ona ndari na ihinda ta riu tondu uira wa mati mundu gwitwo Jeremia watwarire gikunjo kiu kuri muthamaki ni mundu gwitwo Baruku watwarire. Muru wa Neria niwe watwarire ibuku ria mundu wa Ngai rigithii rigitarurango. Tugukorwo wanaikarirwo thi ugatarurango nigetha andu makumene. Tugukorwo wanaikario thi ugatarurango ukerwo maundu maingi muno ndugakue ngoro ukira. Bwana asifiwe sana. Kiugo giki ni giakwa na ni giaku ukira. Ni kuri na gikunjo kingi, ni kuri na ibuku ringi Mwathani Ngai witu arogocwo. Ona karamu ga kwandika no kuri kangi, moko ma kwandika mari ona hinya, matu ma guthikiriria Ngai mari ona hinya, rurimi rwa kwaria uhoro wa ciugo iria Ngai arenda ikinyirire andu ake ruri ona hinya, ruri ona anointing ukira. Tukuwana tarurango ona wi kigongona-ini. Tukuwana tarurango ona wi kanitha-ini. Tukuwana tarurango na gikunjo kia mbere gikaigwo thi. Andu aingi mana ninirwo utungata ni andu
nĩ ũndũ wa gũtarũra ngo. Andũ aingĩ mananinĩrwo makanitha nĩ ũndũ wa gũtarũra ngo. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa ũneanaga riboti yaku nĩ Baruku waku, mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno nawe. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue andũ makiuga atĩ ũhoro ũcio ndĩraũrutĩra from the horses. Bwana asifiwe sana. Ibuku rĩu tũranengerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo PA wa Jeremia. Nĩwe ũratũnengerire. Areciragia nĩ mũũgĩ mũno. Ibuku rĩu tũranengerirwo nĩ PA wa Jeremia. Na ithuĩ tũrarĩkarĩire thĩ ũguo tũrarĩtarũranga. Ũikarĩte thĩ ũgĩtarũranga kĩ? Ũikarĩte thĩ ũkĩarĩrĩra ũ? Ũikarĩte thĩ ũkĩorota kĩ? Bwana asifiwe sana. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũikarĩte thĩ ũgĩtarũranga kĩ? Nĩ ngoro ya ũrageria gũtarũranga? Nĩ mwĩrĩ wa ũrageria gũtarũranga? Nĩ wa Kristo kana nĩ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame? Na rĩkorwo nĩ mwĩrĩ wa Jesu Kristo, tumenye atĩrĩrĩ, ũyũ mwĩrĩ twa ũrĩa tũgĩaga na hinya, twanyua thakame ĩno ĩtũthambagia na ĩgatũtheria. Ũrateanga ihinda rĩaku ũtarũrangĩrwo mũndũ mũmũikie riko. Bwana asifiwe sana. We nawe Baruku rĩ, wĩhokeirwo wĩra nĩ Jeremia rĩ, nĩ ũgĩtwarire gĩkũnjo tondũ nĩ wĩtirio kĩa mũnene waku. Alafu warĩkia hau andũ mamenye, alafu mamenya, andũ maigue, alafu maigua, makume thutha wĩ wiki. Ũrenda kuma thutha wĩ wiki? Jeremia rĩ, ndatuĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Jeremia ndorotire mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Athirio na mbere na gũthikĩrĩria Ngai wake, akĩmwĩra gĩkũnjo kĩho kĩngĩ, ibuku rĩho rĩngĩ, karamu keho kangĩ, rangi wĩho ũngĩ, ũramakio nĩkĩ? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. No tũhote gũikara ta Jeremia? Ngai, ni no hote, ngĩhotaga kuohera arĩa ndutaga wĩra nao? No hote, kaihotithia. Ona arĩa manatarũranga ngoro ĩno rĩ, ona arĩa mananuma na magathinĩkania rĩ, Ngai no hote o kũmehokera wĩra. No ũhote ũngĩkorwo wĩtĩtwo nĩ Ngai. No hote ingĩkorwo njĩtĩtwo nĩ Ngai. No akorwo nĩ kwamũrwo kwa andũ, akorwo nĩ anointing ya gũtabu, tap anointing, ndũngĩtoria. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia hakukelelesha mwandishi wake Baruku wa Neria. Ndamunegenirie, no kumwirorera mwĩroreire. Jeremia akĩmenya mbara nĩ nene ya wĩra wa Ngai, mbara nĩ nene ũthamaki-inĩ ũyũ. Akĩmenya ũndũ ũrĩa gwĩka. Baruku nĩ ibuku rĩngĩ ngũkũnengera. Baruku nĩ karamu kangĩ ũkuoya. Mwathani arogocwo. Baruku nĩ gũthikĩrĩria ciugo iria ngwaria. Na ciugo iria ngwaria Baruku ũmenye nĩ nyingĩ na ciĩna hinya.
gukira cia mbere. Ona bege kunjo gyaku kia mbere ni giacinirwo na ni giatarurangirwo. Gikunjo gyaku kia mbere ni giathengirio. Trust yaku ya mbere ni yathengirio kuri andu. Trust. Gikunjo kia mbere hari we ni trust. Uri andu magu trustite, menya trust yo ni yatarurangirwo. Uri andu makuyukitie, menya kuyukio kuu ni gwatarurangirwo. Ni muthamaki ndagiguikia riko ona gutingioneka gutire evidence. Mwathani Ngai witu utuiguirire tha. Umenye mwihoko uri andu wothe makwihokete naguo ni gwatarurangirwo. No menye nginya ona kanitha uria wari wa mbere ni wadirejistirwo. Mwathani arotuiguirira tha. Kuri muthuri mwe wahurire muno na kijuria kanitha uracokirie atia ta explain, please explain how. Ngimuria wari kuo kihinguro. Wari kuo register kanitha. Bwana asifiwe sana. Menya ikojo cia mbere ni ciatarurangirwo. No iria iroka thutha uyu guka na hinya muingi. Ariu na ari a ithe witu. Ngai witu ni mwihokeku. Na kuri andu maturaga thutha, maturaga haria ha mbere. Mwahingirwo ni mwahingĩrĩirwo ukamenya ucio na ndamenyanagia, ndanyitanagia. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu matamenyanagia na mwirugendo-ini nao, na ni andu aritu. Menya witikio waku wa mbere ni watarurangirwo. Andu ni magithirio mwihoko nawe. Daimono ni yehandire na ikirugama na ikiruta wira wa maheni. Bwana asifiwe sana. Na tithi wa mbere, tini wa mbere kugenderwo ni ndamathia, tini wa mbere kugenderwo ni mucukani, na mutaukagwo ni kiugo kia Ngai ari na rithe witu. Joshua muthinjiri Ngai munene ekigongona-ini wira-ini agendeirwo ni mucukani, nigetha gikunjo giake kia mbere gitarurangwo, nigetha gikunjo giake kia mbere gicinwo. Twari o utungata-ini ari na rithe witu, gikunjo kia mbere gigitarurangwo na gigithengio. Na riri ti ihinda ria kumenereria Baruku wa Neria. Riri ni ihinda ria kumwira wira no uguthii na mbere. Mwathani arogocwo. Kiria gitatarurangirwo giakwa ni witikio. Kiria gitatarurangirwo giakwa ni kwenda Ngai. Kiria gitatarurangirwo ni matu makwa kwenda guthikiriria Mwathani. Ureciria kwaragio maundu mega ma Jeremia gikunjo kiu gigitarurangwo. Kotarona nginya kwihinde aracaria kenda kuragirwo kanitha, akihonokio na moko ma mundu o umwe. Ukundirikania ndamwirire uria etagwo, marenda kumuninira kanitha-ini. Maremwo maundu maria endeka nimo maya maracina na mwaki. Ndiui mwetagirira Ngai uriku, ndiui mwendaga kuona ciiko iriku cia andu a Ngai, ndiui mugutaukwo atia andu aria mure mako mahana atia, andu aria Ngai athurite mako mahana atia. Ndiui wetagirira gukiririria kuriku, nigetha umenye kana mundu ni mundu wa Ngai kana ti mundu wa Ngai. Ni ndiui no we hari kiria ugietagirira, hari uria wetagirira. Bwana asifiwe sana.
trust ya mbere nĩ yatarũrirwo na yatarũrirwo nginya ngoro-inĩ yaku ũkĩnjeherera na ũkĩndaihĩrĩria mũno. No nĩ kũrĩ na gĩkũnjo kĩngĩ na nĩ kũrĩ na kĩandĩki kĩngĩ na ndiĩtuĩra Baruku wa Neria. Bwana asifiwe sana. Ndiĩtuĩra Baruku wa Neria. Ucio nĩ thĩna waku. Ndakwĩra nĩ kũrĩ andũ matamenyaga mũrĩ ũguo. Ũhoro nĩ wathire nĩ mũrahingũrire. Marĩ o hau rebo-inĩ ĩyo no gwĩka atĩa? Kamũrora ũguo kama nĩ kũhingũre. Nĩ ngũgĩũka ngĩkorwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũreketio nĩ andũ. Ihinda rĩrĩa njikarĩte ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai ndirĩ ndatungata na experience. Na ndirĩ ndaruta igongona ta rĩrĩa ndĩrarutĩte ira. Tondũ Ngai nĩ Ngai werũhagia nginya hinya wa ũruti wa magongona. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai werũhagia hinya. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩmenya ĩno no ndaimono yehanda nĩgetha tũhũrithanie na mwandĩki marũa wakwa. Kwĩ ndaimono cihandaga ikũhũrithanie na ciana ciaku cia kĩroho. Kwĩ ndaimono cia mbũrũrũkaga. Kwĩ roho ingĩraga ciana ciaku cia kĩroho ikagĩa na ũkoroku wa mbeca. Andũ mageterera maingatũ. Ririkana Baruku no ngwĩrĩrĩrwo hena ibuku rĩngĩ na tũkũgerera njĩra ĩno na maũndũ marĩa tũgwĩka nĩ manene gũkĩra marĩa tũrekĩte. Horera. Nĩ gũkuoneka mũrĩithi ta Jeremia. Nĩ gũkuoneka. Nĩ gũkuoneka mũndũrũme ũtekũ entertain njukũ ciaka arũgame ta mũndũrũme ki. Nĩ gũkuoneka. Nĩ gũkuoneka njamba ĩkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Baruku wa Neria. Ũreciria korwo nĩ kwarĩ na congregation ĩngĩacirĩte atĩ ũhoro wa Baruku ĩgĩkinyia ndũmĩrĩri kũrĩ Jeremia. Jeremia, ũyũ nĩ mũndũ wa wana, ũyũ PA waku rĩ, ona nĩnyonaga ndakwendete, nĩnyonaga nĩ agũikaragĩra, ona kwĩ hĩndĩ ĩngĩ arendete gwatũra kanitha, kwĩ hĩndĩ ĩngĩ aroigĩte atĩ ndegũthiĩ Mesopotamia, kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ aroigĩte ndegũthiĩ kũrĩa Delaia, ndegũthiĩ kũrĩa Gamaia, aroigĩte ona ndegũkuma thutha hĩndĩ ĩngĩ, mũndũ ũyũ arenda ũgwe. Lakini Jeremia akasimama kidete. Bwana asifiwe sana. Akimenya mwandĩki marũa wakwa tiwe uma na thĩna. Nĩ kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa kĩna thĩna. Na nĩ kĩrũragĩra andũ aingĩ. Matua marĩa nduĩte mena thĩna. Bwana asifiwe sana. Italia ima. Tondũ inyuothe ti andũ aingĩ mataingĩrĩte wabici yakwa rĩ. Bwana asifiwe sana. Wabici yakwa gũtirĩ mũndũ ataingĩrĩte aingĩ anyu. Ona arĩa megũkũ. Nũ ũrĩ waringwo itherũ ihunyũku. Taruta ũira wa ma. Bwana asifiwe sana. Nũ ũrĩ woni ũcio ti kanitha. Nũ ũrĩ waikario thĩ akerwo kũna ti kwega mũtigathome kuo. Nũ ũrĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. No tondũ Saitani nĩ ehandĩte gũtarũra gĩkũnjo kĩa mbere nĩgetha kĩrĩa gĩkĩroka gĩa kerĩ gĩũke na hinya mũingĩ, no nginya ũgerere ruo-inĩ, no nginya ũgerere thĩna-inĩ, no nginya ũgerere mwaki-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jeremia nĩagenetie mũno ũhoro-inĩ ũyũ, nĩagenetie mũno wĩra-inĩ ũyũ, nĩagenetie mũno nĩ kwaga gũtuĩra mũndũ gwĩtwo
Baruku wa Neria. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko maroiga hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩkĩoya ibuku rĩngĩ rĩa kwandĩkwo, ibuku-inĩ rĩu rĩa mohoro mothe marĩa kadarũga. Hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩkĩoya ibuku rĩngĩ rĩa gĩkũnjo akĩrĩnengera Baruku wa Neria, ũcio mwandĩki marũa, nake agĩcoka kwandĩka ibuku-inĩ rĩu mohoro mothe marĩa acokire kũheo nĩ Jeremia. O macio mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda acinĩte na mwaki. Ugai amen. Na uge amen nene na capital letter, menye tũrĩ o hamwe. Na hakĩongererwo, thikĩrĩria, haleluya, ũguo nĩ hinya ũngĩkuongererwo moko-inĩ maya, nĩ ũngĩkuongererwo rũrĩmĩ-inĩ rũrũ, nĩ ũruti ũngĩ wa magongona ũkuongererwo ũtungata-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Hau ũnyite na ũkururĩre, na hakĩongererwo, nĩ kĩhongereirwo. Bwana asifiwe sana. Na hakĩongererwo, ugai ameni nene, mohoro mangĩ maingĩ matariĩ ta macio ma mbere. Na hakĩongererwo mohoro mangĩ maingĩ matariĩ ta macio ma mbere. Ndũkamake nĩ gũkũnjwo gĩaku kĩrĩa gĩcinĩtwo. Ndũkamake nĩ maũndũ maku marĩa matarorangĩtwo na kanua. Ndũkanamake. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai areka. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai ekũhingia. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai ekuongerera. Na ndũkahakwo gĩko nĩ mũndũ, na ndũgetigĩre mũndũ. Ona angĩkorwo kana nĩ mũthamaki, kana nĩ athamaki, kana nĩ anene, ndũgetigĩre mũndũ onao. Bwana asifiwe sana. Menya Jehoiakimu ndagiririe ũhoro wa Jeremia ũcoke matũ-inĩ make. Tiga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa mũthamaki wa gũthũkia wĩra wa Ngai. Tiga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Mikaia gũkinyia ndeto cia andũ a Ngai. Na ũgaikara thĩ hau ũthikĩrĩrie ũhete thuti na tai. Ande rĩu wamenya kuma hau, mũndũ wĩtwo Jehoiakimu akĩoya kahia gĩtarũranga gĩkũnjo agĩgĩcina, na rĩa igũrũ rĩgĩthagathaga ũhoro wĩna hinya na ũhoro wĩna ũhoti ũke moko-inĩ ma Jeremia. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ mũthenya wa ira, niĩ ndirĩ mũndũ ngathinĩkania, na nĩguo tũraragia maũndũ ma kanitha, ndirĩ mũndũ ngathinĩkania. Aranjũria, na nĩguo ũthinĩkanagio rĩ? Ndama ndithinĩkanĩtio, nĩ ndeto ũrendaga gwĩkĩra kanua, ndithinĩkanĩtio. Tũmaũndũ tũrĩa tũkoragwo kuo nĩ tũmaũndũ tũnini mũno. Niĩ ndirĩ mũndũ ũthinĩkanĩtie. Ingiuga nĩ harĩ mũndũ ũthinĩkanĩtie, ngoro ĩno yakwa na meciria makwa ndangĩrara. Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ andũ nĩ methagĩrĩra maũndũ. Jeremia akĩmenya ndigwetherera. No ngariwe wacina Baruku wa Neria? Aca. No, nĩ mũthamaki wa Juda, mũthamaki wĩtagwo Jehoiakimu. Eka atĩa? Oya kahiũ, atarũranga gĩkũnjo, agĩota mwaki, aikia maũndũ macio hau. Ngũcia kwarĩ hĩndĩ ya heho, nĩ tarĩ hĩndĩ ya gathano. Akĩona kiugo kĩa Ngai mwaki. Haleluya. Akĩona gĩkũnjo kĩa mũndũ wa Ngai agĩote mwaki, aigua ũrugarĩ nĩkĩo. Tigaga gwĩkĩrwo ũrugarĩ nĩ ndeto ciene. Nĩ kũrĩ andũ motaga mwaki na ndeto ciene. Nĩ kũrĩ andũ motaga mwaki na maũndũ mene. Nĩ kũrĩ andũ motaga mwaki na njukũ. Kũrĩ andũ matumaga ibura na ikũrũ tondũ matingĩhota kũgũrwo na mauthi merũ.
na ndeto ciene. Haleluya. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanĩra. Mũrogĩa na hinya wa Ngai na mũrogĩa na wĩhokeku wa Ngai. Ngai witũ aromũtoranĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na mũmenye ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda ikinyu. Ũkũrane Baruku waku nũũ, na ũkũrane Jeremia waku nũũ, na mũkũrane mũiburi-inĩ rĩa mũthamaki ũrĩkũ. Haleluya. Nĩ wega ũkũrane akorwo nĩ mũthamaki waku, ũkũrane kana nĩ otire mwaki gĩkũnjo kĩa mũndũ wa Ngai. Haleluya. Rĩu ndeto iria ciĩkuo nĩ ndeto iria cia andũ a Ngai, no ndeto cia andũ a Ngai, na ciambagĩrĩria ũngĩona ikiuma na nja ciambagĩrĩria kanitha-inĩ kwanyu. He mũndũ ũmwe wĩka mũkawa handũ aranjĩrire niĩ ndeto iria itemanagio haha mũkawa-inĩ ũyũ nĩ kũmaka ndĩramakire. Rĩu matirĩiguaga ndeto. Nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nginya ndeto cia kanitha wanyu ũthiaga nacio mĩkawa-inĩ, na nĩ kũrĩ andũ matoĩ kwaria na mehau. Nĩ waigua rĩu pastor ũcio aroka aroiga ndegũikara na Prado ekwenda Mercedes. Niĩ ndĩramwĩra ndikwenda ũrimũ, ũcitwarire mũkawa-inĩ. Nĩ ndeto cia mũndũ wa Ngai ũthire gũtarũrĩra mũkawa-inĩ, no ũkarĩha. Ona wakorwo wĩna hau wabici thĩinĩ ũgĩikarĩra mũndũ wa Ngai, no ũkarĩha. Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, na tiũ kana ndĩranyitire, ũikarĩte gĩtĩ ũgĩthikĩrĩria ndeto citarĩ na kĩguni. Kĩu wahota gũikarĩra nĩ ũkaremwo nĩ gũikarĩra wega waku, ũgaikara ũkometio. Jihadhari sana, tondũ Ngai ũyũ ndanyũrũragio. No ũkagarũrwo gũkũ nĩrĩo ũregarũra. No gwaku-rĩ kwĩ hĩndĩ gĩtĩ gĩgakũrega na wandĩke handũ na ndĩti ya igana ya ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo ũikarĩte ũgĩtarũra mwĩrĩ wa Kristo, na rĩkorwo ũikarĩte ũgĩtarũra kana mũgĩcambua kiugo kĩa Ngai. No ti mũgũikara thĩ mũgĩcambua mũndũ gĩthire wa ndingũri ũyũ rĩu mũgwĩka atĩa Ngai wa igũrũ, na mwene we atangĩmuoya mũtingĩmweheria. Rĩu ngũgwĩka atĩa mũndũ ũyũ wa Ngai, wa Ngai blessed nĩ ngũgwĩka atĩa? Sara wa Njare nĩ ngĩgwĩka atĩa? Tigo Ngai agũteithirie rĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo Paulo akinyaga handũ akoigwo na korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ nĩ amenyaga andũ gũtirĩ ũndũ mangĩmwĩka. Mũndũ waiganagĩra nginya gĩkabũ kĩa marigiti, na atumia hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩ matumaga ikabũ wega. Atumia arĩa mathikagĩrĩria marĩ marigiti nĩ kwenda gũke na gĩkabũ kĩmunyone kana ikĩingĩra ho no kĩnjoe kana gĩtigũtuĩka mĩkwa, na agatagarario mwena ũrĩa ũngĩ etereirwo haha nja. Bwana asifiwe sana. Niĩ ona korwo no ndĩteire nĩ ũndũ wa Mwathani, na Ngai akũhe ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ ũhane Jeremia. We nĩwe Jeremia wa ihinda rĩrĩ, Eriki Maina nĩ waigua. Monica Gatuota we nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Jeremia wa ihinda rĩrĩ. Tiga gũtinda ũgĩtuĩra Baruku waku, tiga gũtinda ũkĩmũnegenia. Mwathani arogocwo. Atĩrĩtwo twakĩte na thikũ nyingĩ ũguo rĩathario na mũthenya ũmwe. Gĩkũnjo gĩkĩ nĩ kĩandĩkĩtwo matukũ maingĩ, no gĩekirwo ũguo rita rĩmwe nĩ mũthamaki, akĩona gĩtiratarũka, akĩoya kahiũ gake ga kũrĩa nyama, agĩgĩka ũguo agĩgĩcina na second. No ũhoro ũcio ndwatharũkire meciria-inĩ ma mũndũ wa Ngai, na nĩguo marutĩirwo wĩra. Magĩkũnjo kĩu kĩarutĩirwo wĩra nĩ Jeremia na Baruku, kĩarutĩirwo wĩra mũno, ona nĩ kĩahoeirwo. Ngwĩciria na maratathi macio marĩ maamũre, ona karamu kau karĩ kaamũre. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gĩa na ngoro ya Ngai, gĩa na ngoro ĩtarĩ ya kwĩrĩhĩria, gĩa na ngoro ya gũtĩĩa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte. Ndũgatĩye ciugo cia andũ, hau nĩho andũ tũhĩtagĩria. Nĩ kũrĩ andũ matĩaga mũgambo wa mũndũ gũkĩra mũgambo wa Ngai, na matũ maku nĩ njũĩ nĩ maiguaga Ngai, maitho maku nĩ monete Ngai.
Bwana asifiwe sana. Baruku niwe muneani wa marua na akiona nĩ macino no menye muthamaki uyu ari na undu. Bwana asifiwe sana. Ukithoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26 tucoke thutha hanini tutanarĩkĩrĩria hau tareke tucoke thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia 36 verse 26. Nake muthamaki agĩgĩatha Jerameeli mũrũ wa muthamaki na Seria wa Asilieli na Seremia wa Abideli manyite Baruku ucio mwandiki marua na Jeremia mũnabii, no Jehova nĩ amahithire. Tareke ngwĩre Ngai nĩ egũkũhitha kũrĩ thũ ciaku. No rĩhũ takaharĩ cikahiũ kadavua wamakio nĩkĩ nĩ mũthuri ũyũ ndona ndamaka. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime. Ĩtĩkĩra kũhithwo nĩ Ngai, ĩtĩkĩra kũhithwo nĩ Mwathani, tondũ kĩhithwo nĩ Ngai no egũkũhe maũndũ mangĩ merũ. Ona maya muthamaki atarũranga, ona maya muthamaki ta mwaki akĩnyuaga thubu namo. Itanjĩra muthamaki ũranyua thubu agĩotaga mwaki wa kiugo kĩa Ngai, atarũrangĩte Biblia, atarũrangĩte gĩkũnjo. Bwana asifiwe sana. Tanjĩra muthamaki wa gĩthemba kĩu. Menya atĩrĩrĩ, he maũndũ merĩ Ngai agwĩkĩire. Ngai egũkũhitha na ũhoro ũrĩa ũrutĩte Ngai nĩ ekũreka wongerereke. Ngai nĩ ekũreka wongerereke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ ekũreka ũhoro ũcio wongerereke. Atĩ na hakĩongererwo mohoro mangĩ maingĩ matariĩ ta macio ma mbere. Ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Ũyũ Ngai nĩ arĩ hinya. Ũyũ Ngai nĩ arĩ ũhoti. Ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Tiga kũmaka. Nĩ njũĩ nĩ ũtarũrangĩtwo ngoro, nĩ ũtarũrangĩtwo meciria, ona ndũrĩ ũragimara biũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, no ngoro yaku nĩ yabacanio o rĩrĩa yatua kũgimara. Ngoro yaku nĩ yorwo nĩ hinya tondũ kanitha ũrĩa ũkwĩhokete nĩ watarũrangwo. Ona nĩ ũhetwo ndeto nyingĩ, ũkaigua nginya to ũngĩtĩra monthly prayers tondũ nĩ ũhetwo maũndũ ma ũgũrũki, nĩ ũgũrũkĩtio. Tiga kũmaka. Wĩtuĩrĩrie kĩrĩra harĩ Ngai, tiga gũtuĩrĩrio nĩ mũndũ. Baruku nĩ kwandĩka andĩkaga, tiwe watuĩragia kĩrĩra, tondũ Baruku arĩ mwandĩki, Jeremia arĩ mũnabii. Nĩ ũhetwo ndeto nyingĩ, ũkaigua niĩ na nyũmba yakwa rĩ, ona tũtithiaga monthly prayers ĩyo. Harĩ ũrĩa ũragoca. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ũrĩa ũragocwo. Amen. Ithuĩ tũtingĩthiĩ, niĩ ndingĩũkĩrĩria gĩkĩ gĩtĩ kwĩ hĩndĩ wagĩikarĩra na hinya. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩthiĩ kanitha ũcio na ndingĩmanyitĩrĩra ona ndingĩenda kũigua we thoma maandĩko wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Tiriri bũrũri. Thoma kiugo kĩa Ngai wega. Ona ndũrĩ mũndũ ũkwĩrĩte. Ngai nĩwe ũthuraga itugĩ cia wĩra wake. Na gĩtugĩ kĩngĩaga gwĩtaũkwo Ngai nĩ agĩthengagia. Na gũtiramakania njĩra ĩrĩa gũgũthengia nayo. Amba ũmenye kana nĩ moko maku mena gĩko kana nĩwe wĩna gĩko, ũgĩthengio gũtuĩka gĩtugĩ wĩra-inĩ wa Ngai.
mwathani arogocwo. We mutuanĩri cira ũyũ, we muogomia wa kĩhoto, we ũtarĩ ngoro ya wohanĩri, we ũtũũraga ũtuanagĩra cira, Ngai arogũteithia. Ngai witũ arogũteithia. Amen. Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ akũhe ihinda rĩngĩ. Jeremia ndathire gwetha secretary general ũngĩ kana PA ũngĩ. Ndathire gwetha mũndũ ũngĩ. Amenyire ngũikara na mũndũ ũyũ wakwa tondũ ndangĩnyendera ũru. Nĩ mũthamaki ũrakanirwo nĩ marakara, aracinwo nĩ marakara nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ya Jehova. Ndũkanamake, athamaki arĩa othe megwakanwo nĩ marakara na arĩa othe megũtua matua ma gũcina ndũmĩrĩri ya Jehova na arĩa othe megũtua matua ma gũkararia uge wa Ngai, ona wathario ona wathengio ndũkwaga kũigua rĩngĩ. Nĩngenagio nĩ kĩroto kĩa Jusufu kĩa mbere, tondũ andũ ao na ihĩĩ cia ithe no meranire na mũndũ ekũrota ũyũ. Mũndũ rĩ ekũrota. Ndatigire gũthikĩrĩria Ngai na ndatigire kũrota tondũ nyũmba yao nĩ yaria. Akĩrota rĩngĩ, ithe na nyina makĩambũrũrũka makĩmũhe, angorenda gũthondeka niĩ na nyũkwa no tũrĩkũinamĩrĩra. Nĩnyonaga Jusufu toigaga atĩrĩrĩ na ngoro, ũguo nĩguo kũrĩ, no ndangiumũkania ndakae kũninwo ihinda rĩtarĩ ikinyu. Tondũ no ũgũthwo rũhĩ nĩ mũciari akũbacania ũguo thire. Anga nĩũrenda gũthondeka niĩ na thoguo na nyũkwa na ihĩĩ cia nyũkwa nĩ tũrĩkũinamĩrĩra. Ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu agĩthikĩrĩria, agetĩkia na ngoro na akoiga na ngoro, noguo kũrĩtuĩka. Ndarora baba rĩ, ũguo noguo kũrĩtuĩka, no ndiramenya njĩra ĩrĩa Ngai ekũgerera, ndiramenya mwena ũrĩa Ngai egũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ndiramenya mwena ũrĩa Ngai egũkĩra. Haleluya. Ngai amũrathime. Hakĩongererwo mohoro mangĩ maingĩ matariĩ ta macio ma mbere. Ongererwo ũtungata ũngĩ mwerũ, tondũ mũheani wa kĩrĩra wa kũgegania ndacokete kaburi-inĩ, nĩoimĩte kaburi-inĩ. Mũheani ũhoro na mũrutani, Roho Mũtheru wa Ngai, ũtatũ mũtheru ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na matũũraga mendanĩte, matũũraga me ngwatanĩro. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ aromũririkana. Hau nĩho tũgũkinyia gĩkũnjo kĩa Jeremia 36 nĩgetha Ngai atũhotithie na tũ highlight ũhoro wa gĩkũnjo gĩkĩ kĩa Jeremia, na nĩ ũhoro ũngenetie mũno wa Jeremia, na nĩ ũhoro wanaraicĩtwo nĩ andũ na njĩra nyingĩ na ngakena na ngera Ngai nĩ thengiũ mũno, nĩgetha twĩtĩkĩre tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 37. Jeremia 37. Na ndĩronire tũkĩingĩrwo chapter ariũ na arĩa ithe itũ tũkahoya Ngai, tondũ rũgendo rũrũ rwĩna Ngai. Na rĩrĩa Ngai araheaga revelation ũkĩingĩra chapter hoyaga, tondũ kũrĩ maũndũ meho Saitani atangĩenda andũ maigue kana mamenye. Ona ũkĩingĩra revelation, nginya Ngai aranjĩra nĩ wahĩtirie tamaka, twarĩkanĩire ũkĩingĩra, na ndamwĩrĩte ũguo na ngĩriganĩrwo andũ a Ngai tondũ ndĩ mũndũ. Ũkĩingĩra chapter ũkamba ũkamĩhoera,
na ũngĩrora rũgendo rũu we nĩ rũritũ we, rekei twarie ma, nĩ rũritũ. Na tiga nĩ Jehova wĩ mwena witũ, nĩ tũngĩharaganĩtio tũngĩreta rũrange, tondũ kiugo gĩkĩ tũtirendwo tũthome tũkĩmenye. Niĩ Ngai nĩ anĩwonete, na ũndũ ũcio ũramakirie mũno, Ngai akĩndirikania ira ithaa rĩa thaa thita ndĩ kĩgongona-inĩ njatha-inĩ. Ndakwĩrĩte ũgĩthoma scripture ici, na ũgĩthoma chapter ũkĩingĩra ũkagĩa na ihoya nĩ tondũ wayo. Hei, na nĩma ndũkanaire na ndũkananyarare mũgambo wa Ngai, ndũkanahũthie mũgambo wa Ngai. Ona tiga nĩ Jehova gũkorwo mwena witũ, kejuge Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndirikanagiai, nĩ ndĩmwĩtĩkĩrĩtie mũndirikanagie. Ona tũkĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 38, Bishop, tũigire rĩrĩ tũrĩambaga kũhoera chapter ĩyo, tũigire rĩrĩ tũrĩambaga ũndũ ũcio nĩ ndahetwo warning. No reke ngwĩre mũndũ nĩ mũndũ, na ũndũ ũcio ũkĩriganĩra na ũgĩtheka meciria, na Saitani arĩ o wĩra-inĩ. No Ngai witũ nĩ mũhotani. Ngai nĩ anjarĩirie nĩ kũrĩ na ikũnjo ikũruta andũ nja, na nĩ ndamwĩrĩte ũhoro ũcio na kũrĩ gũcokia andũ thĩinĩ. Nĩ kũrĩ na scriptures cigũtũma tũtigane na andũ, na cigũtũma wĩra ũyũ nĩ ũkũritũha. Kũrĩ andũ tũterĩkia nao nĩguo ciugo iria ndahũthĩrire. Kũrĩ andũ twambanĩrĩria nao na tũtirĩkia nao. Mũgambo ũcio nĩ njũĩ nĩ waũiguĩte. Kũrĩ andũ mangĩtahĩkwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ihoya rĩakwa, nĩ ithuothe nginya Baruku onekĩte ũru kũneana gĩkũnjo gĩgacinwo, andũ mohanĩre na andũ mahote gũthiĩ rũgendo, andũ matheranĩre ngoro, andũ matheranĩre meciria, hinya na ũtugi wa Ngai witũ wonekane. Ngai nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa hau tũkinyĩtie, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ibuku rĩu rĩa Jeremia 36 na marĩa mangĩ mothe tũthomete. Kĩrĩko gitũ nawe kĩarĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa chapter njerũ, ngagĩa na ihoya na ngakũria rũtha. No ndekera nĩ tondũ ndĩ mũndũ, na nĩ niĩ wombire na moko maku, wanyitithanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana Jeremia oigĩte twĩ wĩra wa moko maku. Nĩ thengiũ Ngai, wĩra ũyũ wa moko maku nĩ ũgũkararagia, nĩ ũriganagĩrwo, na nĩ weheragĩra wega waku. Njokia wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku. He memory njega ya kũririkanaga maũndũ marĩa ũnjathĩte, tondũ na nĩwe waririe na Jeremia ũkĩmwĩra oe gĩkũnjo gĩkĩ andĩke maũndũ marĩa wamwarĩirie kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia. Noguo gwaikarire, na ũndũ ũyũ ũkĩgĩa na mbara nditũ mũno. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 37, twerirĩria gũtongorio nĩwe, twerirĩria twarane hamwe na ithuĩ, twerirĩria kũrutwo nĩwe na gũthomithio nĩ Roho waku Mũtheru. Ndahoya Roho wa kĩririkano, na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku, haleluya, cia Jehova Mwathani Ngai witũ arogocwo, iria aragia na kanua ka mũnabii Jeremia, ka Jeremia mũnabii. Bwana asifiwe sana. Hei, rekei tũtuĩke andũ a kũrũmbũiya ndũmĩrĩri cia andũ a Ngai. Na waigua ndũrĩ, wecokera wona nĩ ũhĩtĩtie ũgatiga kwĩyicũria. Tarĩu niĩ ndakwĩra Ngai nĩ anjathĩte, na ndĩrarorire ibuku-inĩ ona ira ndĩrakora Ngai nĩ anjarĩirie. Ũgĩthoma scripture yothe ũkamba kũmĩhoera, tondũ ndĩtuaga nĩ njũĩ, ndĩtuaga kĩmenyi,
na ingĩtua kĩmenyi na ingĩtua nĩ njũĩ ari na arĩ ithe witũ nĩ ngũhĩnga kanitha na nĩ ngũgũithia wĩra wa Ngai ũrĩa ũĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũngĩtũruta kiugo na tũiganĩre ti gĩthire nĩ Roho Mũtheru wa Ngai gĩthire tarĩ ũndũ angĩhota ahũthagĩrwo ta karamu gaka ũrĩa ndĩrakanyita ngakahũthĩra na ngaruta wĩra wa kwandĩka nako no nĩ ũndũ wa gwĩtua nĩ njũĩ ndindaga ngĩhoya o scripture o chapter na nĩguo mwene wĩra arenda nĩ watho ũrĩa watho nĩ mwene wĩra no ngĩgĩkĩrũkana na watho wa mwene wĩra rĩ ũgũkĩbutwo wĩra ũngĩkĩrũkana na watho wa mwene wĩra rĩ ũtabutwa kazi githĩ na toka igũtũiguĩrĩra tha angĩ na ithe witũ angĩkorwo nĩ ndathĩtwo no ndiathĩkire ndĩrathiaga through maũndũ marĩa ũkĩambĩrĩria na ndĩrĩtwo tene mũno na kiri kasahau ngĩthondeka nĩ ndiũire ndagĩthondekire no Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Menyerera ũtungata ndũgathengio nyũmba-inĩ yaku nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Menyerera ndũgathiĩ nyũmba ĩngĩ. Menyerera ũtungata waku ndũgathiĩ nyũmba ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ andeithie na ahotithie na ndigatuĩre andũ ciira. Mũndũ wa kwaria wega, mũndũ wa kwaria ũru, mũndũ wa gũthinĩkania wĩra wa Ngai ndigagũtuĩre ciira. Mwathani akũrathime. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai marathime no matũũrie wega-inĩ waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũrũgamaga nani wĩra-inĩ ũyũ na njĩra ya mahoya na njĩra ya mbeca ciake. Nĩ thengio Ngai, no ndĩrathiĩ na mbere hotete kũrĩha bills iria ciĩho, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndahitha mũndũ wothe ũrũgamĩte na wĩra ũyũ na mbeca ciake thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Mũndũ wothe ũhũthĩrĩte thimũ yakwa, mũndũ wothe ũhũthĩrĩte paybill number, othe ndamaiga moko-inĩ maku na akaunti ya kanitha. Nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere, Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464,
Ngai wa muoyo arokurathima. Andu a Ngai ni muranyitwo ugeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We urehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, uri mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, muthuri utigĩtwo nĩ mutumia, mutumia utigĩtwo nĩ muthuri, ona kana muciari ũritwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ukĩgirĩrĩrio kũingĩra haha Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githiri kuma thinashara cia rũcinĩ. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kenyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru Ngai-inĩ. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tukanyitanagĩra na tukamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri.
mathina mothe kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ, na niĩ nĩnjũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani. Mathĩna mothe na mbara ciothe nĩnjũĩ wega ndahotana, mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio, ndũkanerigwo nawe rigwo hingo igai nĩũkarĩra. Mũthenya mwerũ cio twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki, wethe kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gatũmbĩrĩ-inĩ akĩrĩma, wĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio. Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahota nawe Mwathani, mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũigũrũ. Ikono theru andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ, marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cionokio, magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩakehota na ũhonokio, nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki, nao araika marigicĩire makĩhuhaga mĩtũrirũ, na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra.